Kambĩ-inĩ ya mũhiano wa icagi cia ndũrĩrĩ itiganĩte mwena wa Bomas ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kuonania ũrĩa o rũrĩrĩ rwakaga mũciĩ igũrũ rĩa kĩrĩra kĩa ũndũire na mĩtugo ya marũngo matiganĩte ma mũtũrĩre wa ndũire itiganĩte, nĩyo yuma kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kũrĩ arĩa macokanĩrĩire kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya kwĩiguithania na ũndũire wao, o mũndũ agĩthomaga maũndũ merũ kana kwĩririkania marĩa athomete tene. Ciana kana ona aciari arĩa meku nĩ mariganĩrwe nĩ utamaduni, na nĩkĩo twaba tũmathomithie na tũthome nĩkenda ciana iria nini ithomithio utamaduni na nĩkenda icoke raini nĩkenda mabote kũthondeka future yao. Ũndũire witũ nĩguo Ngai witũ, na twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ tũgucĩrĩirio mũno nĩ ũndũire witũ, tondũ no tũrathi tũcokereire mĩtugo ĩrĩa yarĩo ĩrĩa maithe maitũ mendaga, tũkauma maũndũ ta njohi-inĩ, maũndũ marĩa moru mangĩtũma mũndũ athũkie mũtũrĩre wake, na no tũrakĩenda gũthondeka bamĩrĩ citũ, ciana citũ nacio citũkobie. Rĩrĩ gũkoretwo na kĩũria gĩa thigũkũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Akenya arĩa matugĩtwo na mweke wa kuona ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte magĩkindĩra rĩciria rĩa gũkuruhania mũthenya ũyũ na ũkũngũĩri wa ũndũire, manyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ mwago ũcereirwo na njĩra nene na marenda ĩkorwo ĩrĩ thigũkũ ĩgũtambio guothe bũrũri-inĩ nginyagia matũũra-inĩ. Ni utamaduni ya nchi yetu, utamaduni ya Kiafrika, utamaduni ya Kenya. Wale walikuwa wamesahau ama wameona hawa wameenda kwa kizungu, warudie nyuma, waanze kuangalia na kujua utamaduni iko na muhimu na maana sana. Vijana wajue ya kwamba maneno ya kukula sukuma wasipokuwa kula hii mfuma hawatakuwa na nguvu za kuzaa watoto wenye wako na nguvu. Wakule hii na wakule mgombera, inawapatia afya kwa sababu ni appetizer na hii inaongeza nguvu. Unakula kuku, unakula sirenge ya kuku, hii ina nguvu mingi zaidi. Wakati tunakamua ng'ombe tusiweke maziwa kwa kibuyu. Tuweke wapi? Kwa sibuyu. Kwa kibuyu ya kuweka fanya nini? Wakati inakuwa tayari ukitenganisha unapigia hapa. Kumaanisha wewe unatumia zile rasilimali zenye Mungu alikupatia. Sio zile za kujitengenezea kama mkono za kufanya technical issues. Ũndũire ũnyitithanĩtio na ũthundũri wa kĩrĩu na mũcamo wa ndũrĩrĩ itiganĩte cigĩthondeka indo cingĩhĩmbĩrio nĩ Akenya othe, ũndũ ũrĩa ũgemetie monanio ma mambura ma mbere ma thigũkũ ya ũndũire, ũndũ ũrĩa ũbatithĩtio ta kĩambĩrĩria gĩa kũhũthĩra ũndũire kũiguithania Akenya makĩria kũrĩa makoragwo mamũkanĩte. Andũ arĩa mataraiyũkia ũndũire wao, kwanja ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũhanĩte ta tũtiganĩrĩirie ũndũire witũ, no ndemere gũkũ nĩ ndona ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe nĩ inyitanĩte na cikarehe indo nyingĩ mũno na ndiganu na makoerera igũrũ ũndũire wao. No ithuĩ Agĩkũyũ nĩ ndona ta twĩ thutha hanini, nĩ tũrabatara kwĩyoya igũrũ hanini ũndũ wĩgiĩ ũndũire witũ, no ningĩ nĩ tũgũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Inaongeza nguvu ya kiume zaidi. Asante sana. Mama hata lala. Thigũkũ ĩno yũkĩte rĩrĩ andũ aingĩ na makĩria arĩa ethĩ makoretwo magĩcokereria ũndũire wao, hĩndĩ makarika ũgwati-inĩ wa kũhĩngĩcwo na kũgucĩrĩrio maũndũ-inĩ ma ũndũire ũrĩa ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda, na kũmwe makaheo kĩrĩra gĩtarĩ gĩkinyanĩru kĩrĩa kĩrate andũ aingĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩranĩire atĩ nĩ kũng'ethanĩra naguo, ĩkĩheana mũhiano wa kũhinga ceceni cia kĩrĩra kĩna ũcuke gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ũhoro wa maũndũ marĩa mahĩtũkire ta ũhoro wa kũruithia airĩtu na mĩtugo ĩngĩ hihi ĩtakĩrĩ mĩega ĩrĩa ĩrathomithanio nĩ ikundi iria itarĩ nũngĩrĩru, mĩtugo ĩyo kindly tũkorwo tũrĩ a gũtigana nayo. Andũ arĩa akũrũ maroiga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte ũgemu wa kuona arĩa ethĩ makĩhĩmbĩria ũndũire, hĩndĩ manyitĩrĩire atĩ no nginya magitĩrwo nĩguo matigatahwo nĩ arĩa maratheremia ũndũire, mĩtugo na kĩrĩra kĩhĩtũke nĩ mahinda na kĩrĩa kĩragarara watho wa bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Gĩkũyũ mwena wa Bomas, kaũntĩ-inĩ ya Nairobi.
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.